Umuthi tukimulika uria mathogora maregariura ndunyu-ini tukumulika thogora wa matunda thoko-ini ya Makuyu kaunti-ini ya Murang'a na thoko ya Kagita kaunti-ini ya Meru. Thoko-ini ya Makuyu makorobia mafuete kilo 1 marendio ciringi 70, marigo meru kilo 1 makendio ciringi 50, ndimu kilo 1 ni ciringi 100, macungwa kilo ni ciringi 60, apples kilo 1 ni ciringi 180, mababai kilo 1 ni ciringi 100, thabibu njiro cirendio ciringi 700, passion fruit kilo 1 cikendio ciringi 150, thorn melon kilo 1 cikendio ciringi 80, matunda ma pepino kilo 1 makendio ciringi 140, inanathi rimwe ni ciringi 100, melon ni ciringi 50, matunda ma thakame kilo 1 ni ciringi 130, nacio thandara kilo 1 cikendio ciringi 130. Turikiririe thoko-ini ya Kagita kaunti-ini ya Meru kuria makorobia ma roko kilo 1 marendio ciringi 60, marigo meru kilo 1 makendio ciringi 50, maembe muthemba wa improved kilo 1 makendio ciringi 70, na mo maembe roko kilo 1 makendio ciringi 30. Ihinda-ini riu ibabai rimwe rirendio ciringi 50, na rio itunda ria watermelon rimwe rikendio ciringi 50. Na uguo niguo mathogora ma matunda maregariura thoko-ini citu. Nie njitagwo Weru wa Mwangi.